Haya, mwiroreri wa Muthingi TV ni twacokereria na atakiriga njiriho nyambe ngucukie muhera no indiru ni twako tugicokereria riera-ini ngwiraga ati maundu ta maya ringi ni mahanikaga na makiria mitambo gakirehe thigithigi hanini no andu aitu makiri stand by gutiga ati maundu mau ni makoro maikinya na njira iria yagiriire. Mugeni witu ni arikitie ukinya guko studio na makiria na njira nene ngakigwa ndikite gukorwo tukirunga na makiria gukigagurana na kirucini ruru tukorwo ari hamwe na maria maonekanite gukorwo makihutia bururi wa Kenya na njira ya urikiru. Karibu sana na gitio kinene ukorwo ri ukigeithia mwiroreri wa Muthingi TV tuko tukianjiriria tafarira itu ya muthenya wa muthe hari mundu ukui hari mundu takwiriga hari na mundu tari wa kuona weka mwifigaka umugeithie tuko tukianjiriria tafarira itu ya muthenya wa muthe. Thengio muno joe mweke uyu nyabe jokerie Muthingi TV fraternity ngatho niundu wa kunjita muci uyu niguo nigetha tucire na Kenya tumenye uria kuhana na haria bururi witu uri na makiria moguo ngugeithia we muthikiriria na mutwiroreri urio hario hothe uri na makiria aikaria kuria gwitu Kikuyu na ndimwira karibuni sana twirorere na tuthikiririe ciono itu jetagwo Morris waceke. Haya, karibu sana mundu gwitwo Morris na hatakiriga njiriho ugura akiona twina uri ni hari uhoro wigi mundu gwitwo President William Ruto, Raila Odinga na Museveni gucemania muthenya wa ira kuria bũrũri-inĩ wa Uganda. Hindi iria mucemanio toyo watabanio tukianjiriria na mbica iria irarekereirio muthenya wa ira ari hamwe na mbica iria hau ngathĩti-inĩ uhoni waku ni wiko. Reke njuge ikinya riri ni ikinya riega na ni tukoretwo tukiona mundu gwitwo our president William Ruto ni akoretwo akirumbira former prime minister Raila Odinga igitikia African Union EU na njuge iyo ni mbica njega muno gukorwo ukiendithiria mundu your brother niguo metanaga your brother undu mwega tondu jeta ya Raila Odinga ni rise to a very high height. Very true. Okorwo ni egukorwo akiona gitikio turona ni aratumite delegation ithie yake Yoweri Museveni Kaguta Museveni ni muthiriti wa hakwi muno wa Ruto. Kaingi ona Ruto nituonaga ni imagara ringi athie maikara thiko igiri acoka hunduka guku. Riu reke njuge riria tuona mbica teno atongoria no ataya me hamwe tukamba tukamenya ona takaharo karia gakoragwo haria Migingo na Kenya andu acio matingirwa ni gathira haro iria tuonaga guku bara bypass ikihingwo na hakibira na Mombasa road. Riu ni tukuigua our leaders are united, our leaders are together na bururi ukagia na thayo andu makahota kuonjoria andu makahota kumagara na kuruta biashara iria ingi. However ni andu ni maretigira muno ungirora ha ngathĩti-inĩ ni turarwo horo wa Kalonzo Musyoka tondu akorwo Raila Odinga ni eguthie Kalonzo no gukorwo uroneka ta gukorwo so powerful as a ni Raila Odinga kuma 2005 riu ni kuroneka ta Raila athi bururi-ini ugutubagia siasa ni tukwaga mundu wa gu keep the government on toes tondu Raila ndetigagira ni tu ni mundu wi njamba na ni aragi undu ukaiguka na ngathĩti ni rauga ati succession Raila allies conditions for Kalonzo ni maramwira aikoni nda tukunengire giti kia Raila tabeti mirurungano tuone tu test so turona riu ningi opposition ni ikihotoma muthuri o aimagara ni turona Kenya opposition ni gukoi very weak. Raila hau akoragwo arugamirire tunamutambua tunamheshimu na ni arutaga wira mwega. Talk of Kenyan politics tutanaingira ho ri opposition politics ya bururi wa Kenya ni itanyitwo gukorwo igicinjia no cio ni uhoro wa njira ya makuona ati riu uteti wa bururi wa Kenya gutigwo hana atia. Uteti wa Kenya ni uguthingitha tutire na mundu
Okay, tuga political maturity. We level in ya Raila Odinga thini wa Kenya today. Yes. This is the high time. Most of the Kenyan regions tura group our tomorrow leaders. Yes. Come to Mount Kenya. Taru na tutire tura amenya no kana no. Haya, the other side ne tuonaga andu angi makigeria kwiyumiria, but they are still not there. So uteti wa Kenya guo ni ukuthie thi. Yes. Na ni gwisa ni tugutik miaka kumena 5 tukikagia na mundu uria tukuona huyu anatosha. Consequences ya for kwa a strong opposition, especially a country like Kenya. Ni risk muno tondu tariu juge thirikari ira twinayo ni very powerful. Aka disapprove uguo kurathie na agatariria na andu makona nima ti siasa arari uria kuri riu mundu gwitu Kalonzo na hau neho tukuingira horo-ini wa kindu gigwitwo opposition. Kalonzo mena ngurani na mundu gwitwo Oparanya na mundu gwitwo Mathawangari wa Karo riu ndaroneka muno. Kimwe kihituku Kalonzo ni aretanire mucemanio kuria Jaramogi Oginga Odinga na kuria magitafanagiriria micemanio yao ya ngwataniro na Azimio. Oparanya ndanikinyia na mundu gwitwo Mathawangari wa Karo ndanikinya. Thikiriria ciugo cia mundu gwitwo Oparanya ne rugire atiriri ne rugire ati agikorwo mundu gwitwo Kalonzo ni arenda gutamburu niki gitumaga atinde ehoceti hari mundu gwitwo Raila Odinga. Ni no jitikani na mundu gwitwo Oparanya na juge Kalonzo Musyoka, he rose to the rank of vice president. Thini wa Kenya kuvutaga na regions. From the region he comes from, he doesn't control a majority of population. Thini wa Florida. Kalonzo does not control. According to the voters, imagine ya Eastern ni kido kinini, and I think Kalonzo kuria onaga kura thini wa regions icingi ni partly of the coast. Na riu coast ni kuringana na andu aria amwe a Eastern maikaraga thini wa coastal region. So the population iria koragwo agikontrol kana spokesperson wa andu aria arageria ni andu aria nini. Good. Na ugo ti andu magi ona magiruga mathaisi na Oparanya kan carry the day. That is what I wanted to ask. Oparanya magirugamana na ni ekuiga Kalonzo thi tondu okorwo ni kuria Oparanya Nado Western, they are usually divided. Ruku no ukore kwina kurufu ta ithatu. Kwina kurufu withini wa Musalia Mudavadi. That is ANC, Agiford Kenya. Age memwe no wa Raila Odinga na riu Oparanya nake akire ona kurufu yake. Haya, ne huru tugucoka turanie atiriri. Agikorwo mundu gwitwo Odinga ni ukorwo akiwira gituro gia gutuika African Union kana mwikari gitwa African Union. Tobe twirane ma. Ne gukoretwo na miario gatagati ka Odinga na president. Hau no tobe twitikira ni na kana mwirore ni witikire nawe ati ni gukoretwo na miario ona ringi gukoretwo chini ya maji igoke kaimira then we talk about bipartisan talks igoke hana ta ya thinekanio no ni gukoretwo na miario na miario ria ikoretwo iho ri ni ka avenue ka mundu gwitwo Raila Odinga thini wa thirikari na William Ruto na muno makiria ku restructure IBC masoke ni advocate gimaneo wabici ya official opposition leader na to maundu tungetwingi no riu demands ciao andu a Kenya kwanza makona demands ya opposition they are very high na nikio miario ikoretwo igitwarithio kahoro uguo. Haya ni kwagite na mucemanio kahinda tagaka mwaka muhituku gatagati ka President William Ruto, former president wa Nigeria Obasanjo na mundu gwitwo Raila Odinga. Kurikanaga ati Raila ari na option igiri gite kimwe kini gikiararurira kia AU na niko ena kia United Nations na riu nikire kigia gikinyire mbere kana uria mangiathakire ndama ciao. Munini wa president rigatho wa Gachagua tiri mwaka na meri anaiguika akiaria na
yakionekana kumenyereria mundu kwaria mundu gwitwo ti itire thoni na ni no njuge eta mutongoria miario ingi akoragwo akiaria ngwiciria ndikoragwo igibatarania kwariria ona through mbere ya kamera kana mbere ya muingi mangicamania hihi na kumacamanagia ri mathiko-ini na kuria kungiri ni age no atamukuhi ni miario ta mundu ringi ni anaraiti akurakara no mutongoria ndabatie ni kurakara na gutumuka miario teo muthenya wa Sunday ni ndonire mundu gwitwa president ona deputy mari kuria Kasarani ya gymnasium kwari na githomo kinene muno gya kwamura bishop wa kanitha wa AIPC na ni ndonire president witu akiuga ni arari recognize even the former president ni uri akoretwo agikinyukithia kanitha ucio wa AIPC both of them marima atakana mbere ya andu ukaigua Ruto akiuga ndirathire hana ndirekwo kana Mr President former akaiga ati Ruto is doing ABCD our president all the times refers to the former president as my brother our excellent head of state when he was the president but in this case Rigathi Gachagua our deputy president ni akoretwo ena maruru maingi muno akiaragia miario ngwisi miario etari miega ku target mundu gwitwo kana ku address with former prime minister mtu akitenda wili tumeweka mitego kila mahali pale state house tutanasa yeye hakuna mahali ataingia ngwisi rugitikiria ona kuona historically ni giti kinene muno even compared to a president president mundu gwitwo mutongoria wa ringi bugini agifuri Anthony Kebani wa icungwa nake ni mwe andu aria maronekanite gukirira mundu gwitwo Raila na njira nene riu ni hakinya handu na umaru ni wahithuka ati mundu gwitwo Ruto na Raila ni makoretwo mari miario-ini oguo uga ringi mundu ni kuigua uconokete muno tondu uma ni ati Odinga na Ruto ni aratana ni athiritwe kuma tene Uteti niguo tungiuga niguo wambite kumeka ate kumanyitithania no ni coke turania atiriri Odinga agithie kuria AU ri nuguti gukira thirikari uria kuri ni ati ni turahoera na ni tu no twende ta Kenyans muthuri u ateithike aheo giti kiu ona tutiro ndutunge muri wodi naguo he has worked for this nation akahoranira ihoto to kumwe hihi thirikari ikihatiriria mukenya wa kawaida anike ndaiga atiriri it may take us like 3-4 years tugikanguru mundu wi sawa mundu politically well able machua kuhurana na thirikari kuhurana thirikari tithako wija so it calls for mundu brave mundu tari na guoya atakana ni ekuthretano ni ekuintimidate so ni and then when all our opposition ni dirona adu aria mena they are still also young age wise so that's why daiga it will take us like even 3-4 years to come. We haya mwerero wa koguo niguo maundu magiri na mbere na gukigarira muthenya wa ira President William Ruto Raila Odinga ro hamwe na mundu gwitwo murata wa andu eri aya kana andu aya eri mundu wikaine ta Yoweri Kaguta Museveni wa gwatirino ya azime wa kumenya nikiri gwikana no ugucokerera koya matamu maya mawathani kumanagia na undu uria wonekanite kuhutia akenya na njira nene hari na ripoti mundu gwitwo Morris murikitwo ro ringi na njira nene uhoro wigie kindu gigwitwo ungumania audit reveal massive budget corruption kiumia kihituku ni kwirikana ati mwigana wa ciringi milioni 466 ikoretwo ikirihwo arimu aria maritaire
na angiona makuire no ni makoretwo maikiamukira mbia ni kuga ati ni kungumanio milioni 412 ikoretwo ikirekererio guthi mathukuru-ini na makiri ukirikana ati ciathi kuri arutwo amwe aria marikirie mathukuru angi matikoretwo makiamukira kana mari mathukuru-ini matigire kana angiona ni marikanirie na mathukuru macio ni uhoro rekereirio ni Nancy Gathungu. Corruption niki kiraria kiria kingi riri bururi uthite na mbere na kuga ati tire bia tikwega. Yes. Na this is a very strong cartel. Teria wiguaga ikoragwo macani-ini. Our deputy president aigire ni athi kuhurana na tutire twaigua report nginya umuthi. So the EACC body ni body independent na no jurie thirikari continue na empower. Then I also believe mundu uria wacagurwo thiini wa ruhonge ruru rwa EACC ni agirirwo onake akorwo ni mundu wina integrity. Yes. Tondu kaingi tuiguaga cira ni kwanirirwo kwina mbeca ciyitwo ki okuigua horo wathi in 2 weeks okune horo cino wathira. So that body eheo finance jiganu. Yes. Capacity, human resource. Yes. Andu akuruta wira thiini wa EACC. Andu acio twerwo ni mekuona no tukakona ni mathitangwo ndugi ukoraga mena account nene muno mundu ni agirirwo nginya gutaragiria how I earned this amount of money. Yes. Aikorwo ari muruti wira wa thirikari ni tui mucara wa mundu wa wira wa thirikari. There is no way ugi accumulate ukoragwo na millions and billions of money in your account. Yes. Na rigiona ndurakiruta biashara hari na handu wa gweta uhoro wigie kindu gigwitwo ti structures iria cingihuthika no ni turania atiriri turi na bunge itu thaa ici ni the 13th parliament ni ririho mawatho maria mambikitwo magutigirira ati andu aria manyitikana na mahitie ta maya ni makorwo magikinywo mbaũ-ini tondu tukwambia na parliament ni gucokirwo tuingire judiciary. Aiko parliament ni guthondeka mawatho ni itemi ria riu judiciary ikorwo ikihuthira mawatho maria mambikitwo wanyitikana na mahitia ugakorwo kiohwo no riri kiuria ni twina mawatho macio na angĩkorwo tutirĩ bunge itu ni kireka. Very good. Yes. Mawatho investigating mundu fulani CS fulani they are gwiciria ni undu wa I think corruption in ta inborn thiini wa most of the Kenyans. Yes. And I'm sorry to say so. Ukoraga the same route area gie no irahuthika ku manipulate justice. Yes. Mundu amenya gatho oko ni ta CS kana mundu muna ndiretirwo kamiti fulani. Yes. Maseneta mabunge acio a kamiti yo ya kuhurana na maundu ta maya. Yes. Iraraga kwa mundu ucio igibanga. Yes. Makera na we brother ri we my sister ri kuratuika ungumanitie mbeca ici na ici kwina bilioni kwina milioni magana maigana ona mataroneka iko uguo tunengere milioni 100 twathi haria tuthaka thake uguo uhoro uthire yes kiria twagite andu aingi a thirikari mundu aritaya manina nginya miaka 5 7 10 mundu atari ona pension yake na ni aimire awaritaya ciambaga kuoyo mbeca icio ikahingiririo handu igakombithio igatwarwo andu aya aingi marakua ni frustrations ugatura kuria uthia kurora ugathi ukarora ugakora thiini wa account nduri weka atia nduri waheo mbeca na riria waritaya mundu kaingi onekaga ona tatari na bata thiini wa ona ake mwene ni yagagira bata tondu hari society ona thiini wa society. Haya maya mokete riri munini wa speaker wana ni 40 gukoretwo ndaguthomera mwirore ni ati munini wa speaker wa Taita Taveta no ri wikene ta Annesley Mwandime na arokire gwikio na muthenya wa ira ni ruhonge rwa EACC na kuria kurerikana ati kana agikuruhanio na kura gwa ciringi milioni 17 cia imwe ona kana muigana wa bodi ya ciringi 500 wanyita mundu na augumitie
milioni 17 amurekereria na milioni 1 kana bodi ya ciringi 2,500 agitugo na ingi 16 gucoke guthia atia riu hau niho riu bururi witu tukoretwo tugite ikinya tondu riu mundu ucio ungicothiriria thutha wa miaka igana ona ona gukora o mbeca ici ri ugatuiga ni milioni 17 araruta imwe ya bodi ya kuhuthira ithatu arie athake na turani ku judiciary uguo iyo kesi icio ivo riu twina thina na ni kwaga tutire na kindu gitagwo ngoro ya bururi witu tutira might ndakorwo ko ne kamera teno I will not care no ndimio ndimitware gwako no ndikukia atiriri kwa kuriagwo mundu ucio ngi neighbor wakwa ni muhutu I think ona Ngai ndangikene matuini haya twagirirwo tukaga koragwo na even equal distribution of resources equality thini wa maundu maya mothe tureka niweka wega no tureho ruguru ituri huru yirwa tongoria ria turi na uguku bururini especially iria mari kutha ici atongoria ningi aria ma campaign hindi ya 2022 riu maundu ni macenjetie wanaingira kuri ground kana ni ukoretwo ku mahinda kwa mahinda ukiaraniria na andu amwe atongoria uria twamoe tiguo mahana angi ni makinyite handu magacenjia nginya andu makioranagia uyu nowe twathurire niki kiraria kiria kingi na makiria atongoria aria mari wathanini andu acio ndimenyaga kana ni muma mathi kuria manyuaga mundu akihoya kura tucemanagia nao matura mundu ucio declare ni atuika winner mundu ucio akoragwo oka riwe na ngothi ingi ti mundu uria muoe ona thimu cia mundu matiaga na tariu especially tungikona tariu mwena wa county government kwina unrealistic taxes utaramenya ni cia nako no waturio horo ucio kona andu ani gwibanga marebanga niki tondu ni moe wajiko wa Kenya he muthuri wiriga kwaria kaiga atiriri ni amakaga muno muthenya wa githurano to tariu twi kindu kimwe we are united uria turahatiririo hini aria twathurire na ni andara tutwara wega riu muthuri ucio naigire atiriri kai hihi mukenya wajiko ria njuyu muri muthenya wa githurano atiga hakiri mucii agathie gwathurana agacoka agoka agacioya akanje inegene aje ari keniguo na niho hau ndiraiga atiriri mundu twathurire ni mundu muge muno ni amenyaga wajiko uyu ona negena magoti ma ndirongania ngurumo tunini nicio ngaruma thire ujira wajiko ru ni ndoka riu ndiramwikira uno uria ataneka agacoka kamahe kindu kinini wajiko akariganirwo agatiga hakiri mucii agathii agathurana agoka agaikia kura na tungicenjia ndu ciate tondu nao ni utingagira horo wigi nginya uteti wa ciama we no kana kiama nyini ndoka na kiama umane ate maundu mari ukoretwo ugika kuri society-ini we ugineyo gitiro kio tongoria mundu gwitwo Morris na watofora no ni ndu kana kiama gitari popular kana mukawa independent nie itari ona dekodo ni ndu wa kindu gigwitwo wave ya kiama andu ni meguthurana wave ya kiama toranie Jugate na tirega na uru no mawoni makwa ndi mundu kiumbe wajiko in every kaundu gothe mundu ageragira thini wa muturire ri gakoge ga guthoma every day is a learning day especially kuma 2022 twathurana agastire reke njuge ni no njugire wajiko athi na mbere na gucafa ani twambe tuthome we learn it hard way
tuthome wega tuthome nginya githurano to ni guthoma riu twikirathi tuhana andu me paramilitary training in a very hard way tuthome tugikinya riu haria hangiri turore hihi kana tu evaluate andu geciria no tugacoko hau kwi andu megukoma kwi andu mathomete wega biu ni njikaraga kuria ground na ngaigua ria andu maraiga by the ground irauga ati kuringana na ground ti andu ti jesi ti genu andu ti akenu giriria riu ona andu makiuga tumuhe kahinda ni maundu ta maya mararekererio ni mundu gwitwo Nyansi na Kongo uhoro wigie ungumania uri rathie na mbere ko implement ko empower body no ya EACC it will not require time ni mundu anyitwo na corruption aga prosecute indo ciake iga freeze tumuramuhe kahinda kariku the man has been in power since 2013 correct kari ate ameka kana uhuru akiriho I was very powerful that's a very powerful position ni hatire undu mugeni yarathoma wa governance wa ko head the state riu na power ciothe maundu maria mothe atahotire ko implement mena uhuru tondu uhuru no ari president let him bring them on board now Raila Odinga has no haria tutari turerwo officially ni matuikite kindu kimwe tha ici let them tugiriru uteti wa county niki kiraria kiria kingi county-ini ni tugucoka tugire county-ini ya Kiambu tondu muthenya wa ira gatheti ya gucieni The Standard ni rataririe wega either Standard kana Daily Nation na ndarari ho na gatheti yo turauga atiriri county ya Kiambu ni ya county iria kurerekania ku ona we wita supplier ona ndukagerie gwiciria gutwara indo ciaku ku tondu gutirari ho no muthe mundu gwitwo huge pending bills not Kiambu mundu gwitwo Kimani Matagiro ni areganite no horo ucio kiuga county ya Kiambu ni ri hakiru gwitwo pending bills horo uyu kamurikwo ni gatheti ya Daily Nation page ni 16 utongoria wa county niki kirari kiria kingi thini wa utongoria wa county tutanoka Kiambu ri ni tukoretwo na haro nyingi muno thini wa counties tondu revenue collection center stage then you are most of the counties okorwo ni even corruption ni ugukora andu aingi handu ha mukungania magoti mbeca ithie gwi treasury kaingi andu angi monganagia magoti mau mbeca igithia mihuko yao good. Then let us come to the county of Kiambu. Ni ngoretwo ngiruta wira thini wa thirikari ya Kiambu miaka 7. Na reke njuge Kiambu ni kundu gukoretwo na instability of governance. Tondu ngwiciria Kiambu ona thini mabuku ma history mangetwo kwandikwo ni na corona governance ingi muno. Na nginya tha ici na governor aria makoretwo meku mundu aimaga kwina inegene ukaigua ndekire na ona tha ici ona uria wikuo kwina inegene na tutia expectagi only turanirita that riria thini wa Senate akoragwo akienjera magavana maria me sitting tofuri maingira matonyerere so nikyo kwiragwo na githweri gukairwo mchimba kisima uingia wenyewe riu tha ici niwe wiho na kwina inegene na inegene riri rirehagwo ni undu wa riri ici pending bills cikuo ndukahenio ni mundu tondu tha ici andu aria marihitwo thini wa Kiambu pending bills ngwiciria ni aria matendire kile surprise kana mundu warutire wira thini wa county ya Kiambu mwaka wa 2017 yes uwo mundu urutite wira twari horo miaka 7 miaka almost riu ungikorwo ni uraheo kanyamu uko ni urekite kaundu Kiambu mwaka wa 2022 no nginya ukorwo he kaundu kangi murariti na governor andu aingi ni mathini ni uyu wikuo tiwe wa kuheire ni uguthukukanga na ringi wathire ukia mbeca ciaku bengi
ugikomba ugiuka gia kabara ugiuka kirehe ndawa ugiuka gika undu uri ungi thini wa Kiambu bengi tha ici ndiendaga kuona andu acio either utahwo utwarwo igoti-ini andu aingi ni kurira mararira so maundu ma meko ni mama na no njurie tondu mbeca Kiambu collects almost tukoragwo na almost 16 billion per year kinya iria twarokitagirwo riu ni combined na revenue collection na kiria tuheagwo ni national government ni wega muno tugacayagira andu aya tondu ona andu aingi ni makuite atiriri mundu ni pressure tori horo wa 16 billion yes o mwaka mbeca ici thiaga ku mbeca ici uiguaga ni ciagairwo departments na kaingi taru ya health ira ndarakorwo okorwo ni ukaigua ingi ni ciathie basari na andu kuria maheo basari ya 2,000 ukaigua ngacigana ni ciathie basari kwi departments cigayagwo na departments but ugakora ona itira meet 30% of people's expectation in the county. Na riu niturania atiriri ni hari na kindu gigwitwo public participation. How often does a county, especially Kiambu County, do public ona tutikori ro Kiambu generally public participation ko ni kagwo mundu gwitwo Morris ni tukwira na atiriri public participation ni atafanio Gikuyu town maundu mari andu a Gikuyu marafatara timo maundu mari andu anashu marafatara timo maundu mari andu agatongora marafatara ruiro therefore ndukijira uhoro wigie ati gwakira andu a Kikuyu bara kana gicigo kio bunge ya Kikuyu bara yet kwina andu a maybe another sub county matari horo wa manikagwo Kiambu na yukaga executive matumagwo kuma office ya governor andu a budget county assembly magoka tuka have public participation ironically kana mugaru na maundu maria Wanjiku ariithagia kaiga guku gwitu ni turenda mai ni turenda bara ni turenda matawa gwitu gwikagwo maria governor we mwene arenda na kuringana na contractor the lowest bidder na the closest friend wake so mugioka next year ikagwo ringi annually mugioka next year for public participation hatikoragwo na minutes cia the last previous meeting hari andu magirirwo ni ku review twaririo na twaigire guku gwikirwo fiber ni njikire twaigire guku gwikirwo tukamburo ni njikire gukaga riu na maundu mangi magapa wadika maritwa mariku macio hau riu maundu mau nimo kwaga transparency even in our leadership nimo makato makihotomia utongoria thiini wa county ya Kiambu na riu uhoro uyu turaririe horo indo ici cigwitwo pending bills report ino ni auditor general na no atutariria wega watwira nimo kwina pending bills neturania atiriri nake governor Matangi oka kuriha mathire maria we mwenyewe akoretwo akirutithia wira kana ni mathire ma atongoria matiganite tondu ni kwari na mundu gwitwo Kabogo tukigira mundu gwitwo Nyoro White to you see no ni turania atiriri mathire maya ni ma county government iria ikutha ishikana ni iria ciana korwo hau gabere you'll be surprised gekwira kwina mundu warutire wira hindi ya Kabogo na timurihe tori horo wa 2013 yes to 2017 also kwe mundu urite na governor riu governor ndangitindana na mundu mariti na Kabogo tondu he undu atagikire ringi ndakimwendia na kindu kinini riu thina ukoragwo wi hau na no urigwo ta riu Kiambu gwitu ni urikiraga ukaigua gathibitari gutire dawa gutire ki almost every sub county to sub county 12 gutire kundu gutarako thibitari ta ithatu project jeru no project isiri ni kurika kwina project gestod niki katagamba kuya besa ici ara launch thibitari ici jeru ambi arikie o ihoi iyo ya story so meaning
hena contractor okite na ni aigirire na governor na interest thini wa project ino njeru tondu okohoda ina interest airo ni kwamba kurikia iri a story ya miaka 7 mithiru hari na thibitari njiguaga wambiririo hindi ya gafogo no tondu thini wa Kikuyu ward ni o ward area nene muno thini ina population ira na muno thini wa Kikuyu county na gutire thibitari na kafogo ni tuheire thibitari yo na thibitari ni ra story ya miaka mingi muno na reke njuge ni irako ucio ni wira wa ma no yakagwo ihiga rimwe anga yakitwo mahiga meri kuma riria ira launch ni governor wa Matangi ni rathi at a very slow pace na almost every whole governor athiite akihinguraga mathibitari meru project jeru our worry is thibitari no miaka wetigarite tondu wa Matangi riu no njugire comfortable atigia miaka 3 ni kurika na pesio marathie nayo nitorania atiriri haro gatagati ka wa Matangi na Kimani Ichung'wa na mbunge enge niki kiramire ni interest kana ni no maundu ma siasa wigie free hold lands kuri hagira migunda taru kuri ndaciarirwo kuri ruthigiti mugunda wa cucu kuu tuturite miaka mingi riria ndurite thino ugakora riu ningi governor ni arokire na kaundu kuratuika watho ucio wahetukitio hindi ya kafogo no nduru watuika implement in fact niyo itagwo the 2016 bill hey ito na kigathi haha na stari so wahetukio hindi yo ri ni undu wa uria andu makoretwo mena ihinda iritu thini wa bururi witu wa Kenya taru ni urona we have ni gucokereria turacokereria kuma covid very true ni tari mundu murwaru ucoke uthi wanji kumunyita mwire ingira kibaru haha rehe kina mundu very realistic agiri kuria ngoiro firi so we kuria gatangora ari na kuria kungiri ena kio hau ucoke umwire ari haigoti na ndari arihira na ndari wira ekuruta ku mbeca icio for the sake of interest na ya wajiku uyu muhatirire kuri why can't the county government do waiver everything dekarihie mwena wa leasehold iyo tondu iyo ke tondu magoti ni maingi Kiambu kwi magoti maingi muno monganagio ni substitute magoti mau na igoti riria tutige gutinda andu makimakio riu he muthuri wiriga guthii haria public but he is over 70 years muthuri ucio aririe nginya akirira aigua ati tondu we ni aigire tari handu erigirire angeona ciringi ngiuma na njira aigua riu kuu kwa warega kuriha ni gutunya uri gitunyagwo muthuri akimaka so to do with health iyo ni ya county government si ya national government MP ya thimu akahurira governor akamwira gwakwa ri gutire ndawa arwaru ndiraiguire marathire marakora ringi gutire ndagitari na ringi ndagitari ni ada staff ringi ta thibitari ta thibitari taruiro gukora ringi ndagitari matiganu akwa tendiki arwaru acio ku population mundu ta kengara akera wa Matangi atiriri ongerera na sisi kundu kuriko wa Matangi ndarenda haya no nginya gugikona inegene MP ndagikira ogwa aigue andu ake ni maracafa na ni turari ha igoti thibitari ta icio ciothe ni irarihwo tha ici nginya dispensary Kiambu ucoke uthi hau wage ndawa na mundu akuone urihio kindu kinini acoke agutume chemist ira ina hau thutha no nginya ma MP ma maitu manegene matiranegena tuhu maranegena ni kwaga service delivery masisi mawaziri na chief officers in every department what happened governor ni aregire ko delegate duties arutaga ciothe kana ni kwa livestock eko kana ni kwa para eko ta wongihia
handu tana gukiamba kana rimuru no nginya ukione na agure tawa ucio nuona riu agikarikia tukoragwo na ward 60 agikarikia kumana kuria kanyoni okay arikiri na acuka na ndeia it will take him like 2 months aigathiru na kiri na maundu mangi mamwetereire ki kuria wabici so delegation of duties haya niturania atiriri tukiri horo wigi delegation of duties nekurerikana ati na nigwenda riu ujire ina very honest opinion mianya ya wishi county ya Kiambu ni thingitwo kana no miario ya mingi let's talk of tukwambia thibitari I have some experience ono ko tini gino ndeke na experience ya thibitari nini tuthithika level 5 ugithithika level 5 ukoraga ringi macini cia gwikanya mucietagwo CT scan MRI ni ciathukio intentionally yathukio intentionally ugoka kona ndagitari ukariha consultation fee agacoka oyu wona ri agakwira ndikugweta thibitari ono hau next thie kuna wikwo MRI thie wikwo CT scan athie hau gwikwo services icio riu kou arihio hena commission ya mundu uriko ya mundu uyu ukaguku ringi ko ni mwana wa physical planning nyumba nyingi ugukora itirihagirwo andu NCA National Construction Authority ma ni moraga piu tori horo wigi andu megwitwo MCS na 2016 no mathondekete watho ucio turari horo wa migunda the freehold mundu gwitwo kigathia mitaga the punitive bill hindi ria makoro makirutithania wira ni ukoretwo na njatukano MCA akerwo atiriri ni either rutithania wira na governor kana rutithania wira na mubunge umanete MCA gono kuzithania wira na governor directly no urenda kunjira njatukano ino yumite ati kinya kuri governor MCA no ehocirie hari mubunge niguo ni uteithio uria kurathie ri tone jika I've been fortunate ni ndutithanĩtie na governor ciothe wira aria makoretwo thiini wa Kiambu na MCA agirega gukuya rwimbo ruria governor arakuya ria hutaga muno ati no ngimwita ona mationekaga muingi-ini tondu na mentality iria ikoragwo na Wanjiku ni ati muheshimiwa oka nyagirwo guto support matikoragwo na tondu governor ndari ku delegate duties niwe wikagira riu hu no MCA ariraga tu na musa no wega ni integrity ndarakiona kindu ariraga tu na musara wake na ngai wake MCA itu ni maremirwo nginya gukona touch kure ground tondu gutiri kindu angiukeranire ukaige guku ni turamwakira library governor oke project ile nene piu governor areka ni kuheana tucui riu no igwe riu MCA ni ukihurwo ni andu kuria gicagi na tucui tutu tutikiheagwo andu othe tutano kana twiri uguo iyo ni project ile njega pena ni thiini wa department ya livestock so nuona riu department ingita ni agriculture na livestock no ago ni kuiga mundu gwitwo governor on check is it the senator kana ni MCS ni MCS kugwira senator no onake no kulobi kuri agerie kurehera governor agerirwo kurobi arehere governor the problem with MCS they are divided tena group igire cia ma MCA kuria ona ni ta ithatu kwi ya governor kwi mako opposition ni matari na governor na kwina MP na age mari nominated na no menye with Kiambu it is so ironic ma MCA mari nominated mati nominated ne governor wa Matangi they were nominated by parties kiho kiari kia kapogo kiama kwina Jubilee kwina UDA uguo so group icio ciothe ikoragwo ihana uguo so matingeria rwario rumwe
na ndenda tutirihe na riboti ino ĩgiĩ mũndũ gwĩtwo mũnini wa president na mũndũ gwĩtwo former president William Samoei Ruto. Tũranie atĩrĩrĩ, na rĩu nĩtwacoka national politics na Monjohere. Andũ erĩ nĩ magwo nĩ gũikara thĩ maranĩrie kumana na ũteti ũrĩa wonekanĩte ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Thank you muno. Andũ aya erĩ, yes, they are leaders. And for the sake of Kenyans, Utongoria ni aswaragwo akameria pride. Yes, pride, yes. Yes, I could just call Gachagua to swallow his pride for the sake of Kenyans. Maikare thini athuri taru hindi marari Nyeri, marari Mũhuru arari mathiko kũrĩa Nyeri ni ndaiguire gavana wa Nyeri akimwita athuri maikaraga thĩ makarĩanĩra gabũri makanina differences iria makoretwo menacio. So ni ona no aji gavana wa Nyeri ete athuri acio karanĩrie na Ruto rĩu me hamwe. Rĩu no wĩja Gachagua oka Mount Kenya akoretwo akĩhũrwo hena ngurubu itamwendete na kwĩ ngurubu yake. So egũkorwo rĩu nĩ rĩja, he should just swallow his pride. Uhuru the same, they sit down with this man for the sake of Mount Kenya. Tutire united ngurubu icio cirerwo nyingĩ kwĩ andũ a Uhuru, kwĩ andũ a Gachagua, kwĩ andũ a Ndĩndĩ Nyoro, kwĩ andũ a Ng'ania. We should be united so that on a kingpin oyo twiragwo tukamũruta. Tarĩu ũngĩrora 2013 we twari na siasa very smart thĩinĩ wa Mount Kenya, twari na kingpin ũyũ ũmwe. Thaa ici kingpin arĩa proposed nĩ ta atandatũ na gũtirĩ mũndũ powerful ona ũmwe, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩheo kura milioni 2 gũtirĩ. Aca hello githero mundu gwitwo Jacinta Waithera. Thank you. Mundu gwitwo Liz Kiboy, mundu gwitwo Lea Ndung'u, mundu gwitwo Salome Muturi. Abo ndore makoro magiturumira kuri mena Facebook, mundu gwitwo Prince Simon, mundu gwitwo Mwangi wa Murugi, mundu gwitwo Mwangi James, katagati ka andu aingi aingi. Riri maundu mathiite na mbere na kuhana uria mahana. Mundu gwitwo Morris ni nyenda nguhe mundu kamweke ugakicoka ukanjira atiriri haria tuthiite twita bururi. Are we headed in the right direction kuringana nawe kana he kaundu ungi propose gacenjie niguo maundu magire? Wakeri mutumia waroka gutwara mwana thukuru oka ahingurira muthingi akuigwo kimwariria na muthuri na mwanake na mbeu njithi ungituku muhishugo cia kumumiriria cia gutwarithia muthenya uyu wake na mbere na makiria kiumia giki ona ningi mweri uyu na mwaka uyu ungimwira atia? Thengiũ muno. Reke njuge ona Raila Odinga ndamweta president, former prime minister, he still has his majority. Mũndũ kũgĩa na milioni kura milioni 6.9 tithako difference yake 300. So njuge ĩno nĩ mbica ĩmwe njega tondũ thaa ici bũrũri witũ nĩ tũkũhota kũruta wĩra andũ aya me hamwe ũguo marĩ erĩ tutikona mirurungano ĩrĩa turonaga gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Andũ makaremwo nĩ gũthiĩ wĩra, andũ makaiywo indo ciao, andũ makahũrwo magathiĩ thibitarĩ. Same thing happened in 2018. Uhuru akirehire Raila hamwe na akirehe na mirurungano ĩgĩgĩthira. Yeah, this is a very good move. Gũtuĩka nĩ acokire kĩhũrwo mũno. Yuga uguo riu tuthiete ri, and especially with our president, the former prime minister, wakishikana nchi yetu itakuwa na amani. Good. Na nino njuge tuthie uguo though naho hau hangi he handu tutarathi wega na haha tutarathi wega ni handu ta tuona ugumania ni wingihire muno bururi-ini witu wa Kenya. No ho thirikari itikire empower bodies icio si mandated na kurwa na ugumania. Mama empower, mama he kiria marabatara, mama he nginya ugitiri, mama he mbeca cia kuhota gutunyihanyihiria ugumania. In fact Kenya ugumania ungithira mathina maria mekuo turona thaa ici tohoro wa nginya maguta na ki na mutu ni tukorwo tugikorwo twi handu hangi hegega. Muthikiriria njuge ati ndukihanda no gethe hwaini
Riu dalili njega siku njema huonekana asubuhi. Hii ni dalili njema na ndirona ati twathio in 6 months we shall realize the good fruits from these two guys. Na njire mukenya ndugakue ngoro mwanake muiritu we urarikirie cukuru thie na mbere na gwika uguo urenda okorwo ni biashara hari uri magia tiga gukua ngoro. Things are getting better. Haya, usi mundu gwitu head of state commendation HSC Morris no akigwa na by the Morris ni uritu rohoro wigi HSC ndende kwira uria kamere up tondu ni kaundu kega muno na tugakigwa tutikite muno gukorwo nawe rucini ruru na makiria tukeririo horo wigi uteti na makiria uria bururi uragithi na mbere na gukirio guku bururi ari hamwe na riera ria uteti wa bururi na mahinda kwa mahinda ni turi gwitaga ugoka tukathathaura maundu maya hamwe na ngakihoka ati ugu rakiaria na makiria ndoria maratwirorera na makiria ari ona makiri kuria kaunti-ini ya Kiambu bara ici ni iguthira muthia ni ati Wanjiku tondu no we agakorwo ni atongoria kiuria ni ikiria kinene gigakorwo atongoria mariganagirwo Wanjiku ndagakuria ndaguthurire na kiama kiriko ndagakuria wathi results kiria utuire wikite ri nikio akarehe na hau niho gakorwo ukiheo kindu gigutwo marking scheme kana Wanjiku no gakona marking scheme ya kuga we ni wikite undu mwega kana we ndwikite undu moru uria nduraga njugaga ni ati kana utugu Morris uga Wanjiku hiriria watu guthi gwikia kura yaku tiga kurora kiama tikio gakurehera mutu hau hakunja ni wega urore mutongoria kuringana na wira uria angigwikira riu turacokereria na ndereti ya gatatu na kuriru tuko twitiria kirikari tu ria tafarira ya Igaguriro ndenda tombe tuikirie oro ringi tugicokeria tutiri tuke na ndereti ya gatatu tuko tukirora maundu matiganite na makiriru tukoro tukiherera thi ya ki uteti ni turacokereria guku ni kwa Muthingi TV. Thank you muno once again mundu gwitu Morris ngeiwa moyo kurathime ni gwitikira guka kwananiria hamwe na ithu rucini ru ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.